we tondu ni watwira horo wigie mbura irauma haha gwitwo Senegal uho cia mbura cirauma haha etagwo Senegal we waruthirie na maitho maku ni urona tekura kana no ndeto iria twiragwo cia ni kura tondu riri kire kirare gitumaga mbura itu riu ituire yuraga na kuria India ukora India kukuri na floods nyingi muno ukora area yothe ya Vietnam area ciothe ihoritwo ni mbura riu ni ta hindi ya nuhu na koguo kugwituri kamunya kagaitu ni ati kuri ruhuho rurakinya ukuru na mbura otherwise tungiko tumirwo riu mbura riu tungihana hindi ya rija riu ndeithio tungirora iguru tuoneka kuri tumatu no riu ihinda-ini riri uria no ni temperatures ya iria-ini itaraga the Indian Ocean dipole na kuri riu icio ni citaraga uria huhu iguthie na rimwe tore ona kirima ni ona high place riu kirima gitu githiete mwena ungi to ni high pressure belt githiete riu ni gucoka yacokana gukuri kugia na convergence kana huho iringane kugia mbura guku na yuko nyingi na koguo ningi moisture ni yonekaga iri iguru yukora kumiona ugu ni kindu kiega riu gia kubanga tuhande na muno andu aria marabanga kuhanda miti to miti ni kunyita na mundu urahanda kuhanda irio tau ni kuri irio cia na ihenya tariu ona mwere muhia ici ikuraga na ihenya ni kindu ungihota gwitiriria na ikota kugetha maundu maya mothe ke twike.